Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo kuria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki gwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩgiĩ ũgitĩri kuria mahiũ marĩa maiyĩtwo na makaiyũkio nĩ maabitha borithi macokirio kũrĩ ene mo. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Kindiki nĩanĩrĩire atĩ operation ya Maliza Uhalifu ĩrĩa ĩkoretwo kuo kaunti-inĩ itiganĩte no ĩgũtwarithio na mbere na ĩtambio nginyagia kaunti-inĩ cia Meru, Isiolo na Marsabit kuria ĩgũkorwo ĩkĩgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. Akiuga icigo-inĩ iria aikari megũkorwo gwati-inĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno nĩ megũkorwo magĩthamio. Hiyo operation ya kumaliza uhalifu tutaileta hapa katika mkoa wa Mashariki, sehemu ambazo zimeathirika, ikiwa sehemu ya Meru North, sehemu ya Isiolo, sehemu ya Marsabit. Na tushikanishe operation hii ambayo ni ya sehemu hii ya eneo la Mashariki. Lazima tuhusishe sehemu kidogo hapa Samburu East kwa sababu kuna overlap. Kindiki nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ macibũ na anini ao arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na itoi na aici a mahiũ na njĩra ya kũmahithĩrĩra, akiuga ũrĩa kũnyitĩkana nĩegũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho na oho akorwo agĩkinyio mbaũ-inĩ. Gũkũ akĩongerera atĩ maabitha arĩa mekwĩhotha wĩra-inĩ wao nĩ marĩkoragwo magĩkũranwo. Afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi, na mahali wewe unatawala, wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe, na usemi haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kindiki nĩerithĩirie aikari a Isiolo mahiũ mothe marĩa maiyĩtwo nĩ megwethanwo namo na macokio kũrĩ ene, kũrĩa orĩtie atongoria a kaunti ĩno kũnyitanĩra na maabitha borithi mĩhang'o-inĩ ĩno. Vijana wetu kutoka makabila mbalimbali ambao bado wako na ile tabia ya zamani ya wizi wa ng'ombe, ni lazima wachane na hiyo biashara mara moja. Kindiki nĩongereire kuga atĩ thirikari ndĩkũguoyohio na no ĩgũthiĩ na mbere na kũhĩtana na aici a mahiũ na itoi iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra na kwagagia mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Akiuga gũtirĩ hĩndĩ birigiceni ĩno ĩgũkinya mũthia, kuona harĩ mĩeri 11 ĩrĩa birigiceni ĩno ya Maliza Uhalifu ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, maciaro nĩ monekanĩte. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi, na wezi wa mifugo ambao wanatusikiza, ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi 6, operation sijui ya siku ngapi. Safari hii ile operation tunaleta huku ni operation ya milele, aishi. Na ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte, Kindiki augĩte nĩgũgũkorwo na maabitha angĩ a borithi a mũhohio arĩa megũkorwo makĩheo mathomo makĩria. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.